gwa Kameme TV mwiroreri wakwa ngai kunyitoge ni na ngai kugeithia nigetha tugikorwo mathaa maya tugigibanga ni twibangaga wega na ningenagira unyitaniri waku na ngai kwira gukorwo cagurite session ino ikorwo ati niwe rakumemegerekeria ithaa riri ni horo ikoragwo kiri wa mwanya muno ni ta muthoni wa Kefas ni ndagiuka nigetha tugikorwo tukinyihia hwai hamwe na ni tukorwo twina ihinda riega muno ria gukirora maundu maitu nigetha tugaithondeka maundu wega tugatigirira ati maundu ma turatungana na mutwino umenyo tugagibanga wega nigetha tugatigirira ati miture itu ya ikara wega na riu haria hothe uri bururi-ini witu wa Kenya na aria magitwiragira mari kuria nja wa bururi uyu kwamukira nigetha tugukorwo tugibanga na nigukorwo tugukorwo tugithii ndakumenyithania na mugeni witu uri urikitie gukinyana ni ndagitari daktari habari yako ni ndi mwega muno muthoni wa Kefas yes ndi haha na ndirona my new look ni urebanga ngani wibangite nyajetie na gwakwa ni tondu riri reke twire mutwiroreri na uri uratuigua tugie atiriri ungirega kwibanga ni ukubangwo na riu nikio ari wega ona tabarire no andu kumenya wira uria urutaga ni wa kumekira thinga ni ku switch on ni kumekira shabi ya maikare mebangite tondu kwiragwo atiriri waremwo ni kwibanga if you don't plan no wa plan na wa plan ku fail yes koguo kwibanga ni kwega muno yes niĩ na niĩ nguga atĩrĩ na kwĩbanga nĩ kipeo toria mũtongoria wa bũrũri aragĩtwĩrire na ũhoro wa gwĩbanga nĩ mwega mũno na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩbanga tondũ wĩ haha ndagĩtarĩ nĩ tũkwĩbanga na nĩngenaga mũno tondũ rĩrĩa andũ makuona nĩ mamenyaga atĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrigitani ni na mũno ti tondũ atĩ wa gũkorwo nĩ tondũ tabarĩra ĩno ya kwĩbanga nĩ hutagia maũndũ maingĩ mũno megũbatara ndagĩtarĩ nĩ tondũ gũkũ tuga ndagĩtarĩ we nĩwe family doctor tondũ we family doctor ona wakwa mũciĩ noguo na ngagĩkena mũno ndagĩtarĩ tondũ mũthenya wa mũthenya tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno mamwe marĩa tũkoretwo tũkĩũrio nĩ eroreri aitũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuohanda na no tũrĩhutia harĩa twatigire tondũ nĩ twatigire na ciũria nyingĩ mũno cia andũ ũhoro wa gũbanga maũndũ makĩgiĩ ũciari na nĩ gũkoretwo kwĩna ndereti nyingĩ mũno ciĩgiĩ libido andũ makaiga nĩ ndĩrenda kũmenya ũrĩa ngũ boost ũhoro ũyũ na tũkĩmenya atĩrĩrĩ gĩkĩ twĩtaga libido gĩkonainie atĩa na ũhoro wa kuohanda na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia arohanda tũmaũndũ tũingĩ mũno nĩ rĩu ndĩrakĩgereire ho ndagĩtarĩ ũraria from experience ũhoro wa gũkorwo rĩngĩ nĩ ũraigua nĩ ũgũtua mata ũhoro nĩ ũraigua nĩ ũkũigua kũira ngoro nĩ ũgũthura irio nĩ ũgũthura mĩnungo ndũrenda gĩtũngũrũ kĩa rugo kĩa mũthemba mũna ndũraigua kĩenda maĩ ũguo rĩu ũraiga atĩa na nginya athuri rĩu haha nĩ makoragwo na ihinda iritũ mũno nginya gũtinangia gĩtũngũrũ rĩu mekaga ũguo amwe nĩ maregaga amwe nĩ aremi na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nyambe njuge ti kwĩbanya mwĩbanyaga ti gwĩtua twĩtuaga ti gwĩtua hau nĩ woka na defense njega mũno ũngĩthia na mbere na gũkĩintroduce ti gwĩtua rĩu rĩ andũ mamenye atĩ mwĩrĩ wa mũtumia aya ndarĩ professor ũmwe wathomithagia gũkũ Kenyatta thibitarĩ 1972-73 atwĩraga atĩrĩrĩ mutumia athambagĩra hĩndĩ ciothe iria-inĩ rĩa hormones hormone ĩrĩa yuma na mutumia rũcinĩ ĩngĩcenjia hanini yume hormone ya gĩkeno hormone ya nĩ tuge follicle stimulating hormone FSH ĩrĩa ya mbere ĩingĩhe ĩno ĩngĩ atwa mutumia wa mundu ona mutumia wa ng'ombe ona mutumia wa mburi ona mutumia wa nyamu ici turangagira utuku ona kindu giothe igiciaraga kianga ukora ng'ombe horeire wega muno yatindekiria wega muno gwatuke karare kiania momo ikambiria kuhaicirira iria ingi igatua kiugo igathie ni hormone cia cenjia niguo o hormone icio ri no cio icenjagia thutha wa thikũ 13
haria ngwiraga na niho twaririirie muno na we Kebacio nawe thengio muno tondu ona wi murutwo mwega kuri ari amenye atiriri ni tutaraga thiko na gwiciria ni ukunjukira na hau unjaririe ndagika cigana na twari uhoro wa conception na niho tukwambiria tondu riri ndu gutikiri kindu tungikika gia kuohanda tutekwaria uhoro wa conception ni tondu ino turenda kuohanda ri we ndagitari ndwakindutire ukijia ni sperm ya no ni ndiari cia ni mathaa mega itha ni kiega gituti ninge ni ciugo icio ri ni njitikirie ya muthuri ya gitukana na itumbi ria mutumia ti horu wa ugwicoka tutaririe horo wa conception ni maundu maigani kwanja ciuria ndanorio ni atiriri ni kahika ni kaitu ngumenya gutaimithiriria ha in short ndagitari tondu maundu ma kuira ngoro na gutahika na kuremwo ni gwika tu maundu no turia maria magiukaga ni undu wa ndari twambiririe hindi no turaiga mundu ni aroha ndari ito ndukuye ndo matohaga ni aingi muno na makoragwo na thina muingi muno na no tuguthie nigetha tukimateithia na ni njui ni uteithietie aingi giki tureta kuohanda ndagitari ri tunjiririe hau kuohanda tukwambiririe na kurania atiriri Kenya ambiririe na Gikristiano na ki Holy Book the Bible tondu Ngai ri wira uria murutaga inyuiri andu a ruruka rwaku ri rwa Maria na Sara ri ni wira wa guteithiriria Ngai tondu we niwe wombire mundu agicoka akihuhiriria muoyo thiini wake riu inyuiri Ngai akiuga ona ndigucoka gutura na ndoro haha nguhe wira uyu atumia na ni murutaga wega muno na ndina example imwe mbere yakwa ya wira mwega urutitwo riu ri process iyo ri ni wega atumia makeragwo na ndungihota gutara atumia utegutara athuri ati ambagiriria day 1 na day 1 ri na gucokera mbuguti gukiga ri ni muthenya uria mutumia agia itata ria mbere ria ageni iyo niyo day 1 na hau mumenyerere muno tondu atumia amwe ri mataraga haria marikiria na haria hakurikiria ri hatikoragwo hehega tondu atumia amwe kimera giki magathie thiko 5 kimera giki kingi magathie thiko 3 kimera giki kingi akaga biu amenoria koguo ri turauga atiriri thiko ya mbere ya ageni itata ria mbere ria ageni kuma ndagika iyo haria warionera ambiriria kuohera nda hau mutwe waku umenye atiriri haha ndahutia haha mutwe ri ni hari ka area ka brain getagwo hypothalamus na ka area gaka ke haha ri niko kuohanda koguo ri kuohanda ti ciega iria cia kianda kuohanda ni kuma haha hypothalamus niyo yugaga atiriri na tukuohanda ambiriria period day 1 itata ria mbere kuma hau na no uhote gutara riu na mathaa o mathaa 24 ukamita day 1 mathaa mangi 24 day 2 mathaa mangi 24 day 3 hideo kwena hormone kana messenger uroima handu hangi ha kianda hetagwo pituitary agaikurukia hormone yo itagwo FSH tigana ina maritwa macio ni maurigitari no menya ni kuri hormone itagwo FSH ikambiriria kwira mutumia atiriri githie na mbere thiko cigana 3 kana 4 ungikanona ni wakiria thiko 5 na ageni iyo riu ndicokaga gwitwo nditagwo period iyo itagwo hemorrhage ni kuroroira ta mutumia uria wa hindi ya Jesu thiko 2 3 4 on average thiko 4 ri nicio best cia ageni kuma hau thiko icio 4 cia thirari riu mutumia hormone ni cenjagia ta uria twambiriirie ati hormone ni ikaraga igicenjagia he hormone ingi yambagiriria riu kurehwo ni itumbi tondu nario ni riambiriirie guthondekwo hormone icio ri ni gakuruvu ka tu hormone tucietaga estrogen ici mawira matatu iria niyo yambiriirie estrogen icio igutuma riri tuite thumu
guita thumu ni kuga atiriri uterus na kuria thiini ri iria twitaga lining ri na githungu tukamita endometrium ri lining ino ri niho turi handa ta uria ngihanda kiwaru ikambiria kuiba ni thumu irekirwo ni mathakame mararutwo mwiri-ini magikiragwo na mathakame macio marega kurutithio wira ri nimo matuikaga thakame ya ageni ona thiku ciathira 28 riu ri kuhanda ni riri hindi yo eno ya keri tweta estrogen ya itore na ni ambiriria guita ki ni ambiriria guita thumu uterus ni kunore tondu ni tukuhanda yukaga na maundu mangi maingi muno ni tumaga riri mutumia uyu aigua urugari riria muraigua maredio-ini na matelevision-ini na kwa advertise kuingi kwa ate cumbĩ ũyũ wa ng'ombe rĩ wona yanyua kana yacũna kana yacurĩrio kana gwathi ũrĩa gũgũthiĩ na cumbĩ ũyũ ũkorwo ho rĩ nĩ rĩbataraga njamba na nĩ rĩonanagia kũbatara njamba na nĩ rĩohaga nda na rĩohaga nda o gacaũ o mwaka nĩkĩ kĩngĩgiria wĩcirie ona mũndũ no gwĩkaga ona mũndũ no gwĩkaga wona ciakinya thikũ ciakinya thikũ 10 cia mbere itumbĩ nĩ rĩa neneha itumbĩ rĩo rĩenyewe nĩrĩo rĩraruta kĩ estrogen itumbĩ rĩrĩ rĩaruta estrogen rĩ hau nĩho haro ciambagĩrĩria mĩciĩ mutumia kaigua attracted kwĩ mũthuri we gĩtiribũ kĩu gĩa kuma thikũ 9 10 11 nĩho mwambagĩrĩria gũtũhũrĩra thimũ ũcereirwo kũ uregire guka niki na kuma mwambĩrĩria gucera na kiberi ni uratukangirwo hau athuri mamenye ni homoni ni ngai waturite oguo niho ng'ombe ĩrĩa ĩrĩgĩra ũrugarĩ ĩrĩa gũcunithagio cumbĩ ĩkagĩa rĩu na ũrugarĩ yagĩa na ũrugarĩ rĩ ĩkenda opposite sex niho homoni wanjiria itagwo gacogothi gagutuma riri gagutuma muci ucokaniririo na muthuri oke maingi no kona atiriri na ndina munyaka muno tondu ndina nyamu cia githaka na nyamu cia guku ndirakiringithania nacio ukona atiriri igikinya thiku ya 12 ri 13 ri mutumia uyu endire murume ni arenda kuigirirwo moko ni arenda guthaithwo ni arenda ona riko-ini tuthie tukamurugithie ni arenda maundu macio kai mutahianainie ona ng'ombe uria yambiriria kwenda kuhaicirira nginya ng'ombe iria ingi riu ri ni natural tathikiriria wega njehere kwi ng'ombe tondu uyo no ikirwo ati ni nyumba kana kiugo tuthie nyamu ici citurangagirwo tuku no yume haha turi na haha turi ri ni hakuhi na Novoca Hotel kwanja ndi gitirifukia ithie nyamu yo turangagirwo utuku ri ndenda kumita ngui ngamenyerera ritwa tumite aya riu tondu andu mufi wa mutumia ri no ime haha thie nginya State House guthie gwetha muthuri iyo ni homoni iratuma nyamu yo behave uguo ona cimba ya githaka-ini noguo ikaga ona njogu ya gike noguo ikaga na nikio mukuona na nigotora stress yatiriri haha ati ni homoni iratuma o homoni ire tumire ng'ombe yanio tukumugima ituike restless no yo eno muvi-ini na no yo eno iri mundu-ini estrogens na nginya tunotisaga atiriri ni mwagia na kiwasiwasi kiho ni murarakara raithi wana mundu acererwo ni muraigua uru na ndirakania rume gugiceragirwo ihinda riu wona gwakinya thiku ya 13 na twambiririe thiku ya mbere tugire ni muthenya wa itata ria mbere ria mugeni tondu haha andu mahingicikaga ndagitari makambagiria gutara the wrong haria itata ria mbere nio day 1 ciakinya thiku 13 riu thiku 13 ri itumbi ni rierua he homoni icenjagia domination kana dominant homoni ri igatiga gutuika ici estrogens gacuti kangi getagwo LH luteinizing hormone gakagarugwo rimwe chwa thakame-ini
gakaririzagwo ni pituitary gland kaumaga mutwe gagaikurukio indi no mundu ni atigari gutuha muno riu kau niko riri riu utuku ucio niguo mutuho kuingiha muno na niguo arenda muno guthathaywo na niguo kwenda muno na niho thiku icio 13 tondu njui no muri njuria ri hau niho kihi gikoragwo kahigo kagira hau thiku ya 13 ya utuku ucio that night wakanura ni ari kahi ndioi ndi muria na riu ono na ndui wakanura ni othe ni othe tigo ndangi riu koguo ri mumenye atiriri thiku ya 13 muthenya ucio nio D-Day tukiroka guka thiku ya 14 nio D-Day ya kamwana no ni kuri itumi ingi tugikiraga ta mirire ya kamwana ni kuri mirire ya kamwana ni kuri pH ya kamwana ni kuri muonanire wa kamwana riu icio details ri icio ikoragwo na marigitari maria mathomeru koguo ri riu itumbi rirugaga wega thiku ya 14 chwa hindi yo thiku ya 14 no he muda wa thiku 13 tondu rugendo rwa hinya wa mundurume ri ni ruguthio ruraya muno na ni uririe wagweta uhitukite uhoro wa libido kuma mbegu ya rekio ri ni mundurume ri ikwamba ikurekerio hau uguo kiga-ini kia nanja kana irekerio haria cervix-ini haria muromo-ini ingirekerio hau muromo-ini ri iguthie inji 6 kinya 7 cia cervix icoke ingireke muhunguru kiria riu kinyungu kiria twitaga uterus ikinyungu kiria mwana aikaraga na kinyungu kiu nikio geitirirwo mathakame kinyungu kiu na thini nikio kina mathakame irio cia mwana ihitukire kou hinya ucio wa mundurume uhitukire kou ume utonye ruhia na ruhia iria twitaga fallopian tubes tube yo motho na fallopian tube yo rio enyoruruke eigira fallopian tube enyoruruke ikuhiana te kwamba takarime coke yambiriri guikuruka riu ri indo icio ingikorwo ci njega yani turauga indo icio turauga riri the uterine wall na thiini endometrium tucoke tuge fallopian tube nayo ikorwo ni njega na fallopian tube ri gutikoragwo gikundu smooth kwi tunyeki twikuo twitagwo cilia tuongaga itumbi gicokagia na kuria hinya wa mundurume tuongaga hinya wa mundurume gicokagia na kuria itumbi riri itumbi na rio ri ni riri electrical impulses ritumaga rikauga ndi haha uka iyo conception riu turauga atiriri wona mathaa macio mothe ri nikio tuthire thiku ya 13 utuku tugicaria kahi nigetha mathaa ma mothe ri itumbire ikuruke ri nyururuke hau naho ri fallopian tube ri nyingi ciacio twathima ri ciukaga kuma inji 6 nginya 8 niko dipendaga o toria matu mataiganaine o toria maniuru mataiganaine kuri atumia amwe me fallopian tube diarrhea na ingi nguhakuhi average ya kuma inji 6 7 nginya 8 yes na ndagitari urio hau ri ni njuno gucokia atiri he andu makorwo ya fallopian tube cia atumia rikeneithia istiganite cigatigana ki length he atumia magiaga nda muno hi na ihenya kuri ari angi ugakorwo hi tariu mutumia no agie mwana na ihenya muno kugia mwana ni guconceive right no conceive na ihenya muno gukira mutumia B ni riri reaction cia mundu ri ona guku kiunduire uyu ngiri tari kuri andu matari utangiegeka ugithi kumwika uguo gutora guoko na kuria athekire nginye eng'aurira onakorwo ringi na kieha kuri andu angi nyathimba ndasimairaga ucio no ngimukuhiriria ona wamukuhiriria ona wamwika ati ona wamuthaitha similarly ni kuri reaction ya ciega tariu tuuga atiriri kuri atumia amwe mongaga hinya ucio wa mundurume narua makiutwaraga na kuria wagiriire ndagitari kuri angi mathiaga kahora kuri andu macimairaga tariu weri okunyona tu
guthomaga uhoro wa muthuri umwe ngathiti-ini ya umuthi he ngathiti ndathoma page ya gatatu Yes. muthuri ucio ni blind na aturite blind na athomithitie miaka 48 Right. no gugatuika na arakoragwo cukuru imwe o guku Kenya araritaire anga last week na gukerwo ndari ona kuma miaka 6 no muthuri ucio acemania na hendi wake ri agacimaira ni ona ndaramwona no ena riri ena sense ya gucimaira tari we ni uri sense ya gucimaira ona kuri andu metagwo muthekiangi tondu o kaundu kanini ri ona ni ndi mutheki muno na gukena similarly ciega ciana thiini noguo ciumbitwo ni kuri ciega cigucagia narua gucinda ciega iria ingi na flow of hormone ni tugucaria riri hormone icio na nithimikaga by the way atumia aria makoragwo magite twana kaigua mena hormone imbalance tukimatumaga laboratory agathimirwo FSH akerwo yagirwo ni gukorwo i percentage ciganona kana nanograms ciganona na riu ino ihana ni ithimagwo na igiikuruka ciage tariu FSH yage itumbi ni riaga estrogen ni ithimagwo estradiol ni iri mithemba E2 E3 no cikuruke wage mwana no kwage riri LH kwanja niyo notorious ukaga LH ya kwiruya itumbi LH ni ureta luteinizing hormone iri erekagirio thiko 13 13 tukocio ri icutaga very tumitaga spike spikeaga chwa igathie thakame-ini kaingiha na thiko 14 ikanyururuka igaikuruka riu LH ni we rituma itumbi rirue na itumbi riarikia kwirua nake uma na guku ahinya wa mundurume ni uikurukire magacemania reke njuge haha niho kiama kia Ngai gikoragwo tondu muthoni witu ni itumbi ria mutumia rimeragia hinya wa mundurume not the opposite mundurume akinya mokaga mari millions ma hinya wa mundurume magatahikira itumbi ria mutumia uguo chiri rikahutha shell yewe kahutha kamwe gatuo ri gagoka kaumona kugakamba chibi akaingira nginya nucleus ucio mwana iyo niyo process ya conception na riu ri hau niho riu maingira na kuu thiini ri niho riu ino eka basti mutingo yo gatinika ucio gatigwo na kuunja igatigwo riu na kongo kongo kari ari niko kariuga atiriri nikahe kana nikairetu na niko kongo kena iria twitaga riu 23 chromosomes no naka mutumia mwena 23 chromosomes wira wa mundurume ni warika ugatigirwo wira wa mutumia thiko doraciara mieri kenda Ngai baba mieri kenda riu ni kioho ni giatuika kioho kana ithuĩ tũgĩtara rĩ tũtiendete mĩeri ũrĩgĩtarĩ-inĩ ndwendete mĩeri ũtaraga kĩoho kĩa wiki 40 plus or minus ta wiki ĩmwe no wone mbere no ũgĩe mwana mbere wiki ĩmwe there is nothing wrong na no ũgĩe mwana thutha na wiki ĩmwe there is nothing wrong ĩyo nĩyo conception kana kuohanda riu reactions ici nyingi ndaitande that's just by the way no wega tumia tu understandagwo maita maingi tondu riri tutuma na mutumia uma uke na nje twagia na inda nitukumuhurira thimu ariguo na he atumia ndiacamanitie nao gwaku haria haria coffee plaza haria coffee plaza aria maranjira ni maikarite muno matagite mwana no riu ni njugu tura uteithagia atumia ta acio ngoria atiriri reaction cia nda ta riu ni ndohanda ni uria ndareactire ri tiguo mutumia ungie ku react absolutely ugakora we wakiri mwega endo ni ngũĩ kuma haria riu kuma na kuria twarutanire na kuria uguo rĩu ndakwĩra ndagĩtarĩ ndiĩ ngoka wabici so reactions ici itiganaga nĩkĩ na rĩngĩ atumia rĩngĩ nĩmonekaga atĩrĩrĩ tarĩ nguthi na cianjagia at what ti nguthi we ke ngũhe rũgano rĩu tũtiarũmĩrĩra rĩu twarũmĩrĩra rĩrĩ homoni na twagweta homoni ithatũ iria main twagweta FSH na twagweta estrogen na twagweta LH muthenya uria mwana aturwo day 1 right ya gucia riu ya conception muthenya uria kwagĩa na
fertilization kiugo kiu ni kiuyo fertilization yona primary Yes. kuma ndagika ĩyo kwagĩa na fertilization rĩ ũcio akĩrĩ mwana na mwana ũcio rĩ nĩho heragwo atĩrĩrĩ ona katiba-inĩ itũ yugĩte atĩrĩrĩ atĩ human beings ciambagĩrĩria at conception nĩ ndagĩka ĩyo kwagĩa na itumbĩ na nĩ kwenda kũdemonstrate itumbĩ na thimũ ĩno yaku na kwagĩa hinya wa mũndũrũme woka wamerio nĩ nĩ itumbĩ na nĩ ndagĩka a fraction of time t ĩno nĩyo conception. You're right. Rĩu yatuĩka conception rĩ ũyũ nĩ mwana wa sekendi cigana ũna na rĩu haha rĩ ũyũ ũngĩmũraga ũyũ ũngĩmũhera ipiro ũyũ ũngĩtũma mũtumia ũyũ arakare nginya arute na haha rĩ nĩ hagĩa na gĩthigithanio tondũ ũyũ oka na chromosome 23 na ũyũ auma na chromosome 23 ciothe rĩ ciatuĩka chromosome 46 cia mũndũ thĩinĩ wa bilioni 8 cia human beings. Ũyũ rĩu nĩ ehiana ona kĩrore gĩake rĩ gĩtikahana na kĩrore kĩa anybody else in the world. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩa Ngai atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahanania kĩrore kana DNA nongĩ ti gũkũ Kenya nĩ thĩ yothe. This is a new human being. Ũyũ nĩ mũndũ na constitution itũ rĩu ĩreta mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ rĩu ekwambĩrĩria day one yake yo tũũro arĩ thĩinĩ wa fallopian tube nĩho ũhoro ũyũ wonekeire na egũikara fallopian tube thikũ cigana 6 thikũ 6 tondũ rĩu no nginya ambate ehere haha ĩno nĩyo yuma ovary rĩu nĩ ambĩrĩria kwambata day 1 agatuĩka cero 4 day 2 agatuĩka cero 8 ithiaga ikĩmultiplaga ũguo ithiaga na iria twetaga square igathiĩ rĩu ciĩturĩte ambatĩte ona tũgatiga kũrĩta itumbĩ rĩu ti itumbĩ rĩu aca gaka nĩ ka embryo nĩ embryogenetic stage nĩ hĩndĩ rĩu embryo arethondeka agathiĩ thikũ ya 3 arĩ fallopian tube cells irathiĩ ikĩmultiplaga in multiples cia square agathiĩ thikũ ya 4 akambata handũ hetagwo isthmus harĩa rĩu fallopian tube-inĩ ndarĩ arakinya thikũ ici ciothe ndarĩ arakinya kĩnyũngũ-inĩ agathiĩ thikũ ya 5 agacũnĩria rĩu kũrĩa rĩgwa agathiĩ thikũ ya 6 nĩguo ahurũrũkaga ota mũndũ kũgwa nyahururu akauma fallopian tube na nĩ twatiga kũmwĩta rĩu ningĩ embryo as such twamwĩta blastocyst. Rĩu blastocyst nĩwe ũrĩgwa pu agwe nyũngũ-inĩ thikũ ya 6 ũcio mwana wa thikũ 6 rĩ kenjĩkĩre caveat haha tondũ mũngĩenda rĩu kaipirũ rĩ gũkaga koragĩra haha na nĩko ngananagia koragaga gatagatĩ nĩkĩo keragwo atĩ within 72 hours ũngĩkameria kana ĩrĩa ĩtagwo morning after no gacokerwo within 70 karendwo atĩrĩrĩ korage mũndũ ũyũ atanahurũrũka ũguo agwe kũrĩa nyũngũ-inĩ nĩ tũkĩũragĩtwo tũingĩ ndagĩtarĩ haya na rĩrĩ twarĩkia gwĩka ũguo rĩ nĩ wega ndarĩrie kaũndũ kangĩ kamwe rĩu athiĩ kĩndũ twĩtaga implantation rĩu nĩ egwĩthecerera otagathecereri ka ndutu egwĩthecerera rĩrĩ kũrĩa gũkũ gũitirwo thumu rĩ gũkũ kũraitirwo thumu thikũ 13 rĩ niho egũthiĩ aungunye implantation na nĩ wĩra mũritũ mũno na hau rĩ harĩ tũtaimplantaga nĩ kũrĩ atumia amwe na nĩ waingĩ thĩinĩ wa atumia 100 arĩa mohanda meka fertilization arĩa matugaga twana tũkeimplant nĩ 60 nacio tũngĩ nĩ tũremagwo nĩ kwĩimplant ũkona mũtumia auga atĩrĩrĩ period yakwa nĩ yacererwo na thikũ 6-7 nĩ racokera oka ĩhĩthĩ ĩtũkoya kumbe ararĩ na nda ya thikũ 7 implantation nĩ ĩrarema kũu nĩ kũnjĩraga andũ atĩrĩrĩ
nikio ndindagirira atiriri marigitari ma obstetricians, ma gynecologists, ma pharmacists, ma physicians, tamenyererai tondu riu ri angikorwo mutumia ndarohanda ri hari itumi nyingi kuma hormonal imbalance, fallopian tube gakorwo ringi ina ni blocks, kana gakorwo ringi kinyamu kiria na kuria thiini mathakame macio magwithesherera thumu nduma muiganu, kana gakorwo hormone ya area ya kindu gigwitwo LH maho. No riu anduri moyaga o dawa imwe everybody ndanamba kumuthima kana ni fallopian tube block blockete, kana ni endometrium gitari na thumu, kana ni hormone iria cia kurugarugia mundu cia kwegeka iria itumaga ng'ombe rugaruge. Ona ng'ombe icio mugicioya ati ingirugaruga muthiri urege kumihe mbegu within a few hours ri ikiragwo muruke wa ng'ombe yo ndigatinde gitwarwo kwi ndumeniteire mundu itumbĩ rĩake rĩikaraga mathaa 24. Ndagĩtarĩ ui wagweta wega waiga ati thikũ mũgwanja mundu no akorwo hihi ni arohete irarega gutuika mwana. Enda ici tuiguaga nĩ cia mĩkiha rĩ kesi yayo nacio atia niki koragwo ndikoragwo ikinyite ndikinyaga somehow hinya wa mũndũrũme sperms ni ciambatire ciathika rugendo kanene muno ka biti ciganona tondu igikoima external genitalia na gukunja igere cervix kuhinguke na kuria atumia matahingukaga cervix by the way. Cervix ituraga ihingarite no hindria murona na kimwiriri ni undu wa gikeno na nikio tugaga foreplay ni undu wa gikeno ri cervix ni hingukaga nyama ega contract ino ega contract ino ega contract nigetha hinya wa mũndũrũme wonaga gwika atia wa kurugira riu ri yaingira ri wona hinya ucio waingira ri wathie nyungu ya mwana ri ethie riu kore kwa nyungu ya mwana ni njega na kwina thumu na ndire na mituru na ndire na pothole ikaingira uria njugire ikaingira tari hia igiri no ingire na kuu thiini turauga hinya wa mũndũrũme wathi gucaria matumbi no ingire ukore mundu urwaraga gonorrhea maita maingi, kana mundu ugiaga na chlamydia maita maingi, kana mundu ugiaga trichomonas maita maingi. Kumbe ni gwachumbukire na kuu thiini o ta uria barabara muthoni witu ri ndu yathio muno na yacinwo muno ni riua igacoka tariu kwina riua riingi igacinwo ni riua igacoka kaurirwo igacoka iyo ni mirimu ikagia na pothole ati ngari yoka ho ikamba kuhata munda. Fallopian tube ni hata ni ri marima na ni ri marima ti kindu smooth ni tukugite oguo riu ethie itumbĩ riume na kuria rikumite na kuria ovary-ini na tugire ovary-ini haha itumbĩ riruge uyu nake ri oke na matuike mwana ri ni maingira fallopian tube na niho marathie thiku mũgwanja mangikorera pothole mahate pothole ndauga ni karima fallopian tube gakorwo ti njega. Fallopian tube ni arwarire kihonaga ikirwara ikigia gonorrhea ikihona ikigwa chlamydia ikihona ikigia syphilis ikihona hindi ya kuhona ri igitiga tu pothole na rimwe ri wanona mundu onogiaga kiremai agia kirema ringi ni matwara turikitio ri gikaimba gigathuna kana ni kuhia tugaga inflamed fallopian tube riu haimbire ri no hehithwo ni mwana ukufataraizitwo iyo riu ni nda ya mukiha ni nda hindi ciothe nda iregire guikuruka na kuimplant inside thiini wa kinyungu igakorwo i rugongo igakorwo i mukiha-ini thiini ona twana cikora by the way twana kora nda cigiriire mara-ini macemanirie uyu akihiuha giikuruka agithia kihituka kindu gigwitwo ovary kou riu na kou mara-ini ri magicemaniria kuo magithondeka mwana kuo no yohe ona hinya wa mũndũrũme no ukorwo wina speed uikuruke o haha haria ovary-ini ri macemanirie ho mature mwana onake no ectopic. Hari kaundu ngwenda
ku suggest tondu ni njikarite na kuu ri na ni twiragwo tutige mweya mbori marigitari ma Kenya ri moe kurenga mukiha top and bottom makaruta kanyamu kau magate magakundika mukiha mwena ora na mukiha mwena uyu ni kuria ndana ikara ri ni guciraisi maciraicaga longitudinally makaruta mwana magatigia ki mukiha we intact tondu no ta muberethi no ta muberethi wa ki no ta muberethi wa mai ukuhingarite riu ri mundu ri wa kuripea wa cuba na ndebe ri no aripee muberethi na gucinirira muberethi ungi aurutie na rugongo acinirire haria heguthukite handu ha kurenga kienyũ kia muberethi mwena uyu na kienyũ kia muberethi mwena uyu acoke anyite unless it's an emergency ikai uguo marigitari maitu I'm not one nie ndingihota tondu ndithomeire surgery nayo ni micro surgery tekai uguo mundu agikorwo na nikio tugaga ni wega mundu agathimwo agekwa ultrasound scan ya mbere tene agikorwo mwana uyu ndari hagaciraicwo rugongo mwana agakunywo na forceps akarutwo hagacoka hagastitchwo back ugatigia mukiha ucio ni atumia ingi muno marengirwo kaigwa arengirwo mukiha wa mwena uyu acoka arengwo mukiha wa mwena uyu ungi kai tutangika micro surgery yo na nigetha ikike ri nayo ri ni inyui mundu ohanda uguo kweragwo ni a maitu ate nie ngambiriria kiriniki ndanina mieri iri apana wenda kwirire atia within the first 2 weeks ugathi ugekwo ultrasound scan obstetric ultrasound scan ukamenyeka mwana waku ri eyumbiraga nigetha korwo eyumbeire haria hetagwo fallopian tube agatwarwo tene akarutwo agateo nigetha tutigie ki fallopian tube iyo no weterera nginya mundu igatuika emergency ri ndugateithika ngwiciria andu a marathoma ni marathoma muno na ndirero ngweithia ni andu aingi muno makaiga tuthiete wega ndamageithia na tukwamba guikiria nigetha ndagitari kunde tumai kana ndikare gacai wareherwo kega hau na tugikiria ni tugucoka tucokereria nigetha tuthie na mbere wathie kuraihu guku ni gwa Kameme TV tabarira ya kwibanga muthoni wake first na ndagitari Kibe ni turacokereria.